Gukua nĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Wajir level 4 kuria magana ma arwaru a murimu wa Kalazar makoretwo makirehwo, amwe mehirwo muno nĩ ndwari. Kuumana na wĩingĩ wa arwaru, amwe maigĩtwo keheri-inĩ ciĩruru-inĩ cia mĩtĩ nja ya thibitarĩ, na banene yao arĩ atumia na ciana. Murimu ũyũ waingĩrire kaunti-ini ĩno mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku, gũkinyĩria rĩu ũkĩũraga andũ 20, na banene yao arĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5. Matũra marĩa magũmĩirwo mũno arĩ Eldas na Wajir West. This disease is endemic in Wajir County from the time it was detected in 2001, around 2005-2006, but the disease has risen recently after the long rain of December El Nino 2023. Group that are affected are under 5. That is why actually we are getting high case fatalities because remember, children have low immunity, so they cannot be able to fight any invasive microorganisms. Kũringana na gavana wa kaunti ino Ahmed Abdullahi, ikoretwo arĩ nditi kũrigita mũrimũ ũyũ, kuona indo iria irahũthĩka nĩ ũndũ wa ithimi ciaguo cirĩ na goro na no cionekire nja ya bũrũri. Even the test kits actually are very specialized. You have to get them all the way from Netherlands, right? And then there's the curative aspect, which is actually spraying with some form of pesticide the area where these flies hide. Even for this Kalazar, we are not sending the sample to either Nairobi or any other part of the county. We are doing it here because of that the machine, the molecular lab that has PCR. The only challenge we have is we have few test kits which are not locally available. Kwa ihinda rĩrĩ, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ mambĩrĩirie tabarĩra ya kũhuhĩra ndawa nyũmba-inĩ cia aikari matanyihĩire 10,000 thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtambagio nĩ tũtambi. The indoor household spraying and fumigation is targeted both Wajir West and Eldas, not only Eldas. And many households will be reached. Households we are targeting around 4,000, 5,000, 6,000 households in this sub-county to spray. Ihinda-inĩ o rĩu maabitha aya no marathiĩ na mbere gũthomithia mũingĩ ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩyumĩria kũrigitwo tene mũrimũ ũyũ ũtanehĩrĩria. The clinician and the consultant are also managing patient based on clinical presentation. Once a child presents with fever more than 2 weeks and the child has hepatomegaly and splenomegaly, that child is started on treatments. Kwa ihinda iraya, mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũkĩgũmĩra mũno kaunti cia rũgongo rwa bũrũri arĩ hamwe na Isiolo, Mandera na Marsabit. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.